Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaicũguo nĩ thinacara na nuthu ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ wa mweri wa gatatũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday no nĩ mweri ithatũ mweri-inĩ wa gatatũ tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ĩno ĩkamũrĩka maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gĩcigo-inĩ kĩrĩa kĩa Middle East na ngathĩti ĩno ĩkĩrora maũndũ maya gagĩcokia maitho na gũkũ bũrũri-inĩ tondũ mũtongoria wa bũrũri President William Ruto nĩ aronekanĩte akĩingĩrĩra ndeto ici na gũkũmithia maũndũ mamwe makoretwo magĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno raiga why Ruto took sides on Iran war gĩtũmi kĩa President William Ruto kuonekana karoete mũrũgamo kana hihi agagĩthura mwena ũmwe maũndũ-inĩ maya mothe ma ngucanio ici ikoretwo igĩthiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran gũkũ nĩ kũndũ kwĩna mbara ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria ngathĩti ya The Standard Adani knocking again ngathĩti ĩno raiga mũhĩndĩ ũrĩa gwatuĩkĩte nĩ egũkorwo akĩnengerwo kĩharo kĩa ndege kĩa Jkia mũhĩndĩ ũyũ gũtirĩ kũndũ arathiĩ etagwo Gautam Adani mũhĩndĩ ũyũ kũrĩ na mũbango mwerũ wa kũmanegereria kĩharo gĩkĩ maya nĩ maũndũ kũroneka nĩ kwamba mambĩte kũhithwo mĩbango ĩho na mĩbango ĩgatwari nĩngũka hau nĩngũgũtarĩria ona maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard ngathĩti ya People Daily ngathĩti ĩno rĩga Kenya's broken food security plan mũbango wa kwĩhũnia mũbango ũndũ ũrakinyanĩra ona nĩ kuoneka mũbango ũyũ nĩ ũharaganĩte tũtirĩ tũrahota kwĩhũnia gũkoneka andũ matanyihire milioni 20 matihotaga kuona irio cia kũigana andũ milioni 20 bũrũri-inĩ wa Kenya mationaga irio cia kũigana nĩ andũ marĩaga no marĩaga irio cia kũnyitĩrĩra muoyo cia kũnyitĩrĩra nda angĩkonetwo gũthiĩ Singapore mũtingĩthiĩ na andũ ahũtu nĩ twambĩrĩrie haha twambe twĩhũnie coke twĩcirie ũhoro wa Singapore macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ na no nyambĩrĩrie na gũtarĩria ndeto ici cia Adani tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard mũhĩndĩ wa Adani ngathĩti ĩno rĩga nĩ acokete na ona nĩ kũroneka mũhĩndĩ ũyũ gũtirĩ kũndũ athiĩte nĩ ndeto ici ciambĩte kũigwo mũhohio maũndũ maya ma kũmũne kĩharo kĩa ndege kĩa Jkia nĩ maũndũ mambire kunĩrwo maitho nĩgetha mathũgũta ma mũingĩ mambe macoke thĩ ũyũ mũhĩndĩ gũkoneka ndarĩ athiĩ kũndũ mĩbango ya kũmũnengera kĩharo kĩa ndege kĩa Jkia mĩbango ĩno ĩrĩ oho no harĩa twĩrehithĩtwo ũndũ ũmwe warehete thigithigi mũno hĩndĩ ya maandamano ma Gen Z mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku nĩ ũhoro ũyũ wa ũneani wa kĩharo kĩa ndege kĩa Jkia kũrĩ mũhĩndĩ ũyũ wĩtagwo Gautam Adani mũhĩndĩ ũyũ aneagwo kĩharo gĩkĩ gĩtuĩtwo atĩ nĩ kĩharo gĩkĩ kĩrenda gĩthondekanio atĩ nĩgetha kĩharo gĩkĩ gĩkorwo gĩgĩcoke gũtuĩka atĩ nĩ gĩakinya ikĩro-inĩ cia kĩmabũrũri no rĩu gũgacoka gũtaũkĩka atĩ mĩbango ya kũmũnengera kĩharo gĩkĩ kĩa ndege kĩa Jkia mĩbango ĩno nĩ ĩcokete rĩngĩ kũratuĩka ndeto icio na ti hĩndĩ ciambĩrĩria ici nĩ ndeto ikoretwo ikĩrugĩrwo na gũkũ riko-inĩ thutha na kũrĩa thĩ na maũndũ maya nĩ maratwarithio mbũrũgũto mĩbango ĩno nĩ mĩbango ĩkoretwo ĩgĩcorwo wega reke ngũhe ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard rũhonge rwa gĩthirikari rũhonge rwa KAMEME kiumia gĩthiru nĩ rũrarugũrĩtie mũbango wa mĩaka 20 ya kũgarũra kĩharo kĩa ndege kĩa Jkia atĩ nĩgetha kĩharo gĩkĩ gĩcoke gũtuĩka kĩharo gĩa gũtĩĩka kĩmũrũgamo-inĩ gĩa kĩmabũrũri kana ona gĩtuĩke kĩharo gĩa kisasa no ũndũ ũyũ ũgatũcokia o rĩngĩ ndeto-inĩ ĩrĩa yarĩho ya Adani ũrĩa gwatuĩkĩte nĩ egũgĩkorwo akĩnengerwo kĩharo gĩkĩ kĩa ndege nĩgetha akĩgacĩrithia Adani gũgatuĩka nĩ abangĩirwo gũkorwo akĩneo kĩharo gĩkĩ kĩa ndege kĩa Jkia rita rĩrĩ kũratuĩka ndarenda kũgerio mũrango wa mbere ta ũrĩa kwarĩ tondũ nĩ kuoneka rĩrĩa ya Kenya nĩ maregire gaka nĩ kaũndũ karenda kũgererio kamũrango karĩa getagwo ga thutha kana gũkoneka maũndũ maya mothe marenda kũgerio gacĩra-inĩ ka waru master plan ĩno ya Jkia ya kuma mwaka wa 2025 nginyagia mwaka wa 2045 nĩ ĩronania atĩ kĩharo gĩkĩ kwĩna mũbango wa gũkĩgacĩrithia mũno na kũratuĩka ũyũ nĩ mũbango ũgĩkorwo ũkĩhũthĩra mabilioni ma mbeca nĩguo atĩ oro mwaka kĩharo gĩkĩ gĩkoragwo na ũhoti wa gũtungata andũ milioni 12 thaa ici kĩharo gĩkĩ kĩa Jkia gĩkoragwo gĩtungata andũ milioni 7.5 oro mwaka koguo mũbango nĩ atĩ kĩharo gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩgacĩrithio o mwaka gĩkorwo gĩkĩhota gũtungata andũ milioni 12 na kũrerwo ĩyo nĩ phase ya mbere nĩ kũratuĩka atĩ itanya rĩa mũthia biũ nĩ gũtigĩrĩra kĩharo gĩkĩ kĩa Jkia atĩ no kĩhote gũkorwo gĩgĩtungata andũ milioni 22 ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ nĩ onete maratathi marĩa maronania atĩ kĩharo gĩkĩ kĩrerwo atĩ gĩgĩkorwo gĩkĩrutĩrwo wĩra na phase icio ndagweta igĩrĩ hena phase 1 phase 2 na phase ya mbere nĩho hegũcoka gũtuĩka atĩ nĩ hegwakĩrwo gĩcukĩro kĩerũ kĩa ndege kĩrĩa kĩratuĩka atĩ no gĩkorwo na ũhoti wa gũtungata andũ milioni 10 oro mwaka nayo phase ya kerĩ gũkorwo na gĩcukĩro kĩrĩa kĩngĩkinyanĩria ũtungata wa andũ matanyihĩire milioni 15 oro mwaka design ĩno yothe kũratuĩka nĩ ĩkĩtwo na kambuni ĩrĩa ĩkĩte design ĩno yothe nĩ kambuni
witagwo Sidana nĩ kambuni ya kĩmabũrũri na terminal ĩno kũratuĩka ĩgũkorwo ĩhana ndemwa ya X ũguo gũgũkorwo na mĩthiena na mĩhang'o yothe ĩkorwo ĩkĩrũmbũiyo haha gatagatĩ ka X naho mĩhang'o yothe ĩgũgĩkorwo no mũthia-inĩ o wothe wa X gũkorwo kwĩna mĩthia kana njara inya cia maũndũ maya ma ũtungata no harĩ na mũbango waki wa kĩũmbũkĩro nĩ runway harĩ na mũbango wa gwaka kĩũmbũkĩro kĩerũ kũrĩa kĩharoinĩ kĩa JKIA macio mothe maratathi-inĩ makoneka nĩ maũndũ mathaka nĩ maũndũ mega mũno no ũhoro wĩ haha master plan ĩno yothe ndatarĩria na ĩkĩonagwo ona ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩrwo atĩ nĩ njerũ nĩ kũroneka biũ ĩno no master plan ĩrĩa yarehetwo nĩ Adani na kũratuĩka maya nĩ maũndũ marĩa Adani abangĩte gwĩka mbere ya mĩbango ya kũmũnengera JKIA gũkanjwo nĩ President William Ruto maya nĩ maũndũ makanjĩtwo kũrĩ mweri-inĩ wa November mwaka wa 2024 na kiundu gĩkĩ gĩothe gĩakanjĩtwo thutha wa mũingĩ kũregana na mĩbango ĩyo tondũ yonekaga ĩ mĩbango-inĩ ya nduma na nginya andũ amwe hĩndĩ ĩyo nĩ mahanyũkĩte magoti-inĩ koguo master plan ĩno yarorwo ndĩroneka ĩ njerũ gĩkĩ no kĩũndũ kĩrĩa kĩabangĩtwo nĩ mũhũthĩ ũyũ wĩtagwo wa Adani deal ĩno ya mbere kweragwo atĩ ĩno ya Adani atĩ nĩ egũgĩkorwo agĩaka kĩũmbũkĩro kĩerũ o hamwe nĩ agatuĩkaga atĩ nĩ agwaka gĩcukĩro kĩerũ no nake akorwo akĩnengerwo kĩharo kĩa JKIA nĩgetha akorwo akĩgangara na kĩharo gĩkĩ mĩaka 30 na tondũ ũhoro ũyũ wa Adani no arehire thĩna mũno mũbango ũrĩa wĩho rĩu kũratuĩka ndeto ici ciothe nĩ kũhithanio aya marabanga maũndũ maya nĩ moĩ Adani nĩ aregetwo nĩ mũingĩ wa Kenya nĩ moĩ Adani nĩ akoretwo na thigithigi kũrĩa guothe athiĩ thĩinĩ wa thĩ koguo maũndũ maya marenda kũhithanio na macoke mahoranio nĩgetha Adani akorwo ekũnengerwo kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA gũtekũmenyeka nĩwe waneo koguo ici nĩ ndeto irenda gũkorwo ikĩhithanio na njĩra nene mũno ndeto nĩ ĩroiga atĩ Adani rita rĩrĩ nĩ egũgĩkorwo ahithĩtwo mũno na kũratuĩka ũrĩa gũbangĩtwo ũrĩa gũkũrehwo makambuni maingĩ marĩa megũgĩkorwo matoĩkaine na makambuni maya megũgĩkorwo makĩrwo atĩ nĩmo maheo wĩra no ici nĩ proxy cia Adani nĩ kambuni igũka ciĩhithanĩtie irĩ cia Adani Adani nĩwe wanengerwo wĩra no kũratuĩka ndekũnengerwo wĩra gũgĩtangathagwo ĩmwe kwa ĩmwe gũkũrehwo makambuni mangĩ mahithĩtwo nĩgetha Adani anengerwo mawĩra maya mothe agereirio mũrango wa thutha nĩ gũgĩkorwo hĩndĩ ĩno kũrakirĩtwo Areti no ikorwo hĩndĩ no kũrakirĩtwo nĩrĩo kambuni ici irandĩkithagio na gũkoneka kũrakirĩtwo nĩgetha mĩbango ĩno yothe ĩcorwo wega koguo ĩno yothe nĩ mĩbango ĩracoragĩrwo nduma-inĩ ndeto cia kwĩhokeka nĩ iroiga atĩ andũ erĩ matũire marĩ athiriti ya Adani nĩo mabangĩtwo nĩgetha merwo atĩ nĩo kũratuĩka nĩo me mũcoro-inĩ ũyũ wothe na kũratuĩka kambuni iria igũgĩkorwo ikĩhũthĩra kũhumbĩra ndeto ĩno yothe nĩ kambuni andũ aya erĩ ndagweta mandĩkithĩtie na ici nĩ kambuni ciandĩkithĩirio kũrĩa Mauritius tayari ici nĩ kambuni ciĩho andũ aya nĩ megũgĩkorwo makĩhũthĩka nĩgetha Adani ya Hitho kũratuĩka nĩ athiriti yake na andũ matũire mamũĩ na andũ marutithagia nake wĩra mĩaka mĩingĩ andũ aya marĩtwa mao nĩ maheanĩtwo ũmwe wa andũ aya aretwo Nasser al-Shaban Ali ũyũ nĩ mũndũ wa kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa UAE ũcio ũngĩ nake aretwo Chang Chung Ling nake nĩ mũndũ wa kuma kũrĩa bũrũri wa Taiwan ndũmĩrĩri oiga atĩ aya nĩo mandĩkithĩtie mũtongoro wa makambuni no nĩ kambuni iria ciĩtagwo shell companies koguo nĩ kambuni feri no maya nĩ makambuni marĩa megũcoka gũtuĩka nĩ mekũhũthĩka na makambuni maya kũhũthĩka gũcokia Adani deal-inĩ ĩno ya kĩharo kĩa JKIA na nĩma mĩbango ĩno nĩ mĩbange ĩno ti mĩbango ya gwĩcirĩrĩrio nĩ maũndũ mabangĩtwo na makarĩka na kũratuĩka maũndũ maya mothe nĩ ta marĩkĩrĩire tondũ na ndeto ici nĩ cokete kũhithũkana kũrĩa igoti-inĩ nĩkĩo kiumia gĩthiru thirikari ĩracokete igoti-inĩ kũria rũhonge rwa kũhĩtũkĩra rũhonge rwa KAA na marathiaga kuga kana kũria rũhonge rwa KAA atĩ nĩ mathirikari kana rũhonge rũrũ rũrathiĩte kuga nĩ mathirikari nĩ yakanjire deal ya mbere ya Adani no haha rũhonge rũrũ rwa KAA koguo nĩ kuga thirikari nĩ ĩroigaga kwĩna mũbango mwerũ wa kwambĩrĩria mĩbango ya ũneani wa kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA na haha nĩho maũndũ maracokire kũhithũkĩra atĩ mũbango ũrĩa wĩho mwerũ nĩ kũneana kĩharo gĩkĩ kĩa JKIA kũrĩ mũhĩndĩ ũyũ wĩtagwo Adani thirikari yakinya handũ yona neyanĩka mũno ona ihenya nĩ ĩracokire kuongerera aroiga atĩ to Adani kũngĩcoka gũtuĩka atĩ nowe ũngĩneo kĩharo kĩa JKIA nĩ maracokire kuongerera gĩthũngũ kĩingĩ maroiga atĩ kĩharo gĩkĩ no kĩneanwo kũrĩ other interested parties other interested parties nĩho ndeto irahithanĩrio tondũ nĩ ndakwĩra kwĩna ũhoteku atĩ he kambuni ciandĩkithĩirio bũrũri wa Mauritius na icio nĩcio kambuni iria cikuruhaine na Adani na kambuni ici nĩcio igũcoka gũtuĩka nĩ cianeo kĩharo gĩkĩ kĩa ndege no ikĩneagwo kĩharo gĩkĩ kĩa ndege mũndũ ũraneo kĩharo gĩkĩ kĩa ndege nĩ Adani ũguo ona thirikari ĩracokete igoti-inĩ gũikia mateta nĩgetha mũkana ũrĩa ũtũire ũgathĩkĩtwo nĩ igoti wa ũneani wa kĩharo gĩkĩ kĩa ndege ũtuĩke ũhana nĩ weherio koguo thirikari macokete nĩgetha mũkana wa ũneani wa kĩharo gĩkĩ
Kĩa Ndege Kĩa Jkia nigetha mukana ucio weherio nigetha mahote kuneana kĩharo gĩkĩ kĩa ndege o rĩngĩ kũrĩ mũhĩndi ũyũ wĩtagwo Adani. Tony Gacoka na kamĩtĩ ya kũrũĩra ihoto cia o mũndũ aya nĩo mahanyũkĩte igoti-inĩ kuga kĩharo gĩkĩ kĩrigĩrwo na gĩtikaneanwo gĩtikendio na igoti nĩrĩekĩrire mũhingo kũrĩ mĩbango ĩno yothe ya ũneani wa kĩharo gĩkĩ kĩa JKIA na mĩhingo ĩno nĩyo thirikari ĩrahanyũkĩte igoti-inĩ ĩkĩhoya atĩ mĩhingo ĩyo yeherio nigetha kĩharo gĩkĩ kĩneanwo werũ gũkoimbũka kĩraneanwo kũrĩ mũhĩndi ũyũ wa Adani. Tiga nĩ ũhoro ũyũ gũkorwo wĩ igoti-inĩ ona tũtingĩũĩ mũbango ũyũ wothe mwerũ maya nĩ maũndũ marĩkĩte tayari na maũndũ maya maramenyekire nĩ tondũ thirikari nĩ ĩragĩhanyũkĩte igoti-inĩ kuga mũhingo weherio nigetha mũhĩndi agĩcokerio deal ĩno ya kĩharo gĩkĩ kĩa ndege. Wakiri Ndegwa Njerũ nĩarĩga kũgweta igoti-inĩ akiuga Adani kũneo mwĩgangaro wa mĩaka 30 wa kĩharo kĩa JKIA nĩ ta Adani kũhingũrĩrwo mĩrango o kĩabũrĩ na iye bũrũri wa Kenya. Nake Tony Gacoka akoiga President William Ruto nĩ akoretwo agĩetha marima mothe marĩa angĩkorwo akĩneana kana hihi ona kwendia kana gũkomborithia kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA gũtarĩ na mũtaratara wa public participation. Aroigaga gaka nĩ kaũndũ gakoretwo gagĩcemwo, kaũndũ gakoretwo gagĩethwo ũrĩa kĩharo gĩkĩ kĩa ndege kĩngĩneanwo mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ũtekũhoywo rũtha. No wakiri wa KAA we ona ndanahitha nĩ aroigĩte mũbango ũrĩa menaguo nĩ kũnengera mũhĩndi ũyũ wa Adani kĩharo gĩkĩ kĩa JKIA. Wakiri ũyũ wa KAA etagwo Duol nĩ aroigĩte marenda kũneana kĩharo gĩkĩ kũrĩ mũhĩndi ũyũ wa Adani. Ũguo ona ndeto cia atĩ Adani nĩ akanjĩrwo deal ya JKIA ndeto iria ciarĩtwo mbere atĩ nĩ akanjĩrwo deal ĩno. Maya mothe maũndũ marĩ ma mĩnyonyo marĩ maheni matheri. Mũhĩndi ũyũ ndarĩ kũndũ arathiĩte nĩ kũigua araigĩtwo mũhohio nigetha acokio mũrango-inĩ wa thutha. Nĩ mũingĩ wateithagio mbaũ hĩndĩ ĩyo mũingĩ warĩ na mathũgũta nĩ maũndũ mendagwo makorwo makĩhorera nigetha deal ĩno ĩcoke gũtuĩka nĩ yacokio na maũndũ maya mothe nĩ maroneka rĩu nĩ magĩcoketio ihenya-inĩ inene mũno. Deal ya mbere kwĩragwo atĩ Adani nĩ egũgĩkorwo akĩneo kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA nigetha akorwo akĩgangara nakĩo mĩaka 30. No nĩ kweragwo atĩ Adani na akendea gũkorwo agĩitĩrĩra ciringi tanyihĩire birioni 230 nigetha agacĩrithie kĩharo gĩkĩ kĩa JKIA. Mĩaka ĩyo 30 kũratuĩka yakĩrĩ gwĩcokereria ngarama yake na o hamwe na gũthondeka baida. No thĩna warĩ atĩ thutha wa mĩaka 30 gũthira Adani no eragwo nĩ ekũnengerwo gĩcunjĩ kĩmwe kĩa JKIA, neragwo ekũneo in perpetuity. Koguo gwatuĩkaga kĩharo gĩkĩ mĩaka ĩyo 30 yathira ekũneo gĩcunjĩ kĩmwe kĩa JKIA anengerwo tene na tene na nĩ gwatuĩkaga ekũneo gĩcunjĩ kĩa 18 harĩ 100 nigetha agĩkoragwo ena kenyũ kamwe ga kĩharo kĩa JKIA. Ũguo haha to maũndũ ma ũkomborithia gĩkĩ nĩ kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA gĩkoretwo gĩgĩcemwo ũrĩa gĩkwendio. Adani no kweretwo atĩ thutha wa maũndũ maya mothe nĩ arĩrĩagwo concession fee ĩno nĩ ya ciringi birioni 6, no mbeca ici gwatuĩkaga nĩ iriongererekaga na gĩkĩro gĩa 10% thutha wa mĩaka 5. Adani ũyũ kũrĩa guothe athiaga nĩ atigaga ngucanio na ngurutano. Nĩ atũmire kũgĩa na ngucanio ũndũ bũrũri-inĩ wa Sri Lanka. Gũkũ nĩ kũrĩa ahetwo project ya gũthondeka thitima ya rũhuho. Ĩno yarĩ ya $450 million na gwathũkire mũno kũrĩa Sri Lanka nginya project ĩno ĩkĩhana nĩ ya haragana na agĩtunywo project ĩyo. Kũrĩa kwa bũrũri-inĩ wa India nĩ erega gũtuthũra ngucanio ndũrũ hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkĩte atĩ nĩ araka kĩganda kĩrĩa kĩatuĩkaga nĩkĩo kĩnene mũno thĩinĩ wa thĩ kĩarĩ wa Bo Energy hakuhĩ na mũhaka wa India na Pakistan. Ũndũ watũmire Prime Minister wa India wĩtagwo Narendra Modi okererwo mũno gwatuĩkĩte akinyĩte handũ agacenjia mawatho mothe ma defense atĩ nigetha agune mũhĩndi ũyũ wĩtagwo Adani. Gacoka kaũndũ gaka nĩ araria na kũiga kĩharo kĩa ndege nĩ kĩndũ gĩa bata mũno kũrĩ bũrũri na gũtingĩtuĩka atĩ kĩharo tu kĩrĩa kĩnene mũno bũrũri-inĩ nĩ gĩgũgĩkorwo gĩkĩnengerwo mũgeni na kũiga maũndũ maya mothe ona nĩ maũndũ megemaine na national security kana ũgitĩri wa kĩbũrũri. Adani akeneo kĩharo gĩkĩ gwatuĩkaga atĩ ona kũngĩgĩa ngucanio ciothe atĩ macira marĩa mothe mangĩũka no macirĩirwo nja wa bũrũri wa Kenya. Koguo nĩ kĩharo gĩkĩ na kũngĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ koimĩra ngucanio gwatuĩkĩte magoti ma Kenya no meroreire ndeto ĩno yothe cira wake gwatuĩkaga ndũngĩcirĩrwo Kenya no thire gũcirĩrwo na nja. No ngathĩti ĩyo gakinya handũ ĩkoria Adani ũyũ no etagwo Gautam Adani no wa mĩaka 62 nĩ billionaire kuma bũrũri-inĩ wa India. Nowe chairman wa kambuni ĩtagwo Adani Group. Ĩno nĩ kambuni yake ĩrĩa ambĩrĩirie arĩ we mwenyewe na ĩno nĩ kambuni ĩkoragwo na mawĩra thĩinĩ wa port, maũndũ megiĩ ũtambia na ũthondeki wa thitima. No mathondekaga thimiti na no makoragwo na interest thĩinĩ wa maũndũ maya megiĩ iharo cia ndege. Nowe wa kerĩ gũtonga bũrũri-inĩ wa India, mũndũ ũrĩa mũtongo mũno kũrĩa India nĩ mũndũ wĩtagwo Mukesh Ambani. Ũtonga wake nĩ makĩria ma $1.5 billion. Wa kerĩ rĩu nĩ ũyũ wa Adani
utonga wake kuratuika ni kindu dora bilioni 92. Kambuni ino ya Adani ni ikurite muno na ikurite thiini wa sector tofauti na igakura na ihenya, no ni kambuni ya thigithigi nyingi muno na kuratuika ici thigithigi tofauti wa India ikoragwo iri thi yothe kuria guothe mathiaga matigaga thigithigi. Uthuthuria wa mwaka wa 2023 uria wekitwo ni Hindenburg Research ya kuma kuria America ni wonanitie uria Adani ari na mahitia maria macokire gutaririo igoti-ini na mahitia ma stock manipulation na uici wa maundu megi uthogi wa mathabu. Ruhonge rwa ihoto rwa America ni rwacokire kumwikirira na kumugathikira mikana ni undu wa uici na uheani wa mahaki, na igoti ria kuria New York rigicoka kumuona na mahitia matano hamwe na maundu ma uici na maundu ma uheani wa mahaki, na gwatuikite ati ni aheanite mahaki ma dola milioni 250 nigetha heo kandarathi kuria bũrũri-inĩ wa India. Maya ni mahaki ma ciringi bilioni 30, no nake akiheana mahaki ma ciringi bilioni 30. Uyu ni mundu aikarite thĩ agatara mathabu akona aheana bilioni 30 ni egwikorwo agithondeka faida ya ciringi bilioni 260. Ndeto yothe ndeto ĩrataririo nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ĩno raiga mohĩndĩ ũyũ wa Adani gũtirĩ kũndũ arĩa athiĩ. Aneo haha na hena mũbango mwerũ wa kũmũnengereria kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA. Ngwamba gũtithia ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Rĩu mabũrũri ma Zambia na Zimbabwe, mabũrũri maya nĩ mareganĩte na ndĩrĩ ĩgĩ ũgima wa mwĩrĩ, na mabũrũri macio mararĩmagia na bũrũri wa America, na mareganĩte na ndĩrĩ ici nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra atĩ ndũmĩrĩri kana tuge ndeta cia andũ ao ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ igũgĩkorwo nĩ cianĩkwo mũno kana nĩ ciahithũkana mũno. Mabũrũri maingĩ ma Africa rĩu nĩ mambĩrĩirie kũregana na ndĩrĩ ĩno ya maũndũ maya megiĩ ũgima wa mwĩrĩ ĩkoretwo ĩkĩheanwo nĩ bũrũri wa America, na ndĩrĩ ĩno hĩndĩ ciothe ĩroka na mbeca nyingĩ mũno mabũrũri ma Africa, namo makerwo atĩ ũrĩa megũkĩheo mbeca nyingĩ cia gũteithia mĩbango ya ũgima wa mwĩrĩ, no nĩguo America nayo ĩkorwo nĩ ĩgwĩtĩkĩra kũheana mbeca ici. America nĩ ĩkoretwo ĩkĩenda kũheo ũmenyo wothe wĩgiĩ ndeta ya ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ wothe wa bũrũri ũrĩa ũgũgĩkorwo ũkĩamũkĩra ũteithio ta ũyũ. America nĩ ĩtwĩre nyitĩrĩire mĩbango mĩingĩ mũno ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ, no nĩ kũrĩkana maũndũ nĩ macenjire. Donald Trump aingĩrire na agĩkanja mĩbango ĩno yothe ya ũgima wa mwĩrĩ, no rĩu ningĩ nĩ gũcoka America macokete thĩinĩ wa maũndũ ta maya, no America magagĩcoka na mendekithia merũ, mamwe arĩ gũkorwo na ũmenyo wothe wa ndari ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa bũrũri wĩ wothe. Koguo matiraheana mbeca oro ũguo marenda kũheana mbeca, no nao macoke gũtuĩka nĩ metĩkĩrio gũkoragwo mena ndeta yothe ĩgiĩ bũrũri ũrĩa maranyitanĩra naguo maũndũ maya mothe megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Zambia mũbango-inĩ maraheagwo ciringi bilioni 130. Zimbabwe nao maraheagwo dola bilioni 47.3. Kenya nĩyo yaheagwo mbeca nyingĩ, yaheagwo dola bilioni ti dola, yaheagwo ciringi bilioni 206. No Kenya harĩ andũ mahanyũkire kũrĩa magoti-inĩ matongoretio nĩ Okiya Omtata, andũ anĩo mokĩrĩire mũbango ũcio wothe, koguo maraheagwo mbeca icio ndagweta. Kenya raheagwo ciringi bilioni 206. Mũbango no wambĩte kũrũgamio nĩ igoti, na ngiuma nja wa bũrũri wa Kenya na itanakinya kũu tondũ no kũraya, reke twambe tũtithio haha bũrũri-inĩ wa Kenya, nja wa bũrũri wa Kenya. Bara ya gĩcigo kĩrĩa kĩa Middle East nĩ thiĩte na mbere na kũringanwo, gũkũ nĩ kũrĩa kũrathiĩ na mbere na gũthũka oro mũthenya, na nĩ kũroneka gĩcigo gĩkĩ gĩothe gĩahota gũkorwo gĩgĩakana bara. Mũthenya wa ira Israeli nĩ marahotire gũikia bomu nginya kũrĩa Lebanon. Nĩ kũratuĩka atĩ jeshi ya Israeli nĩ ĩraikirie bomu irathiĩ nginya kũrĩa Beirut, tondũ itoi ciĩtagwo Hezbollah cia bũrũri ũcio iria ikoragwo ikĩnyitwo mbaru nĩ bũrũri wa Iran, nacio nĩ irakĩtie roketi nginya Israeli, na marathiĩte o nginya Israeli nĩgetha magerie gũteithĩrĩria bũrũri wa Iran, no mũno nĩ marakoretwo mena thogota nĩ ũndũ wa mũtongoria mũkaru ũrĩa wĩtagwo KAMEME wa bũrũri wa Iran gũtuĩka nĩ ũragĩtwo. Koguo aya Hezbollah maraikagia bomu nginya Israeli atĩ nĩgetha morĩrie gĩkuũ gĩkĩ, maraugaga thakame yake nĩ theru na no nginya ĩkorwo nĩ ĩkũrĩrio. Rĩu jeshi ya Israeli ĩkoiga atĩ nĩ ĩrenda gũkorwo ĩkĩongerera tharĩko bũrũri-inĩ wa Iran o rĩrĩa mũthenya wa Sunday naguo America matindire makĩhũra bũrũri wa Iran. Koguo bũrũri wa Iran ũgagĩkorwo nĩ ũmbanĩirwo nĩ mabũrũri maya merĩ. Washington ĩroiga tharĩko ici ciayo nĩ ciathũkangirie headquarters ya jeshi ĩkoragwo na hinya mũno bũrũri-inĩ wa Iran. Ĩno nĩ jeshi ĩtagwo Islamic Revolutionary Guard Corps, na Iran nayo kũratuĩka yahũrwo ĩraikia bomu ciayo mabũrũri marĩa maarabu mamarigicĩirie. Maya nĩ mabũrũri marĩa makoragwo na base cia kĩjeshi cia America, ona kuma gũkoneka nĩ ta marathiĩ magakĩria, na nĩ maraikirie bomu nginya kũrĩa UAE, maraikia nginya Doha, maracoka maraikia bomu nginya kũrĩa Bahrain. Hathara ngathĩti ĩno raiga ĩrĩ mĩena yothe, andũ ta 15 nĩ marĩkĩtie gũkua kũrĩa Israeli, o rĩrĩa nayo America yũragĩirwo jeshi atatũ. No hathara nene mũno nĩ kũrĩ bũrũri wa Iran kũrĩa kũratuĩka andũ matanyihĩire 500 nĩ marĩkĩtie kũragwo. Donald Trump, president wa America, akĩaria mũthenya wa ira na ngathĩti ya New York Times, we aroiga atĩ mena ũhoti
ati wa gutwarithia mbara no kahinda-ini ga ciumia ithano gutari kuhumuka maroiga ati no mathie na mbere na mbara no utuko na muthenya mate kuhumuka kahinda-ini ga ciumia ithano na koiga ni matwarite matharaita makoigana hakuhi na bũrũri wa Iran koguo roiga no mahote guthithia na mbere mbara no oro muthenya gutari kuhumuka kahinda-ini ga ciumia ithano. Trump ni arera jeshi ya Iran ige matharaita thi nigetha heo murekera kana mathie na mbere na mbara moragwo. No Trump ni aroigite heo uteku munene Amerika ni guthie na mbere na guteme oyo makiria koguo ni araharire bũrũri wake aramera andu ingi mahota gukorwo magiteme oyo nondu wa mbara eno no wakoiga mbara eno atiri wege kĩharoinĩ kĩa mbere ni aroigaga mangĩikara meciria na mahota gukorwo makiongerera marũrũ ma mbara eno koguo aroigaga matire marambĩrĩria kũrũa mbara ĩrĩa mangiuga nĩ mbara mahota gukorwo makiongerera marũrũ ma mbara eno ona kũrĩ ũguo ndeto nĩroiga atĩ Trump naronekana mũno kuma mbara ĩno yambĩrĩrie nĩ akoretwo akĩhitha hani ndakoretwo akĩoneka mũingĩ-inĩ ta ũrĩa onekaga mũno ona mĩario ĩrĩa erĩga kũruta mũthenya wa iyo kũratuĩka ĩno mĩario ndarĩtie ĩmwe kwa ĩmwe ĩno nĩ mĩario yoetwo na video ĩgacoka ĩgatũmwo arakoretwo mũkawa-inĩ wake kũndũ gwĩtagwo Mar-a-Lago kũrĩa Florida no nĩ aracokire kũrĩa Washington no acoka Washington ndanenda kwaria mũno ta kawaida yake. Trump nĩ mũndũ waragia mũno no ndanenda kwaria mũno koguo na andĩki a mohoro ndanenda kwaria nao mũno kũrĩa Saudia. Ndeto nĩroiga atĩ bũrũri ũyũ naguo kũratuĩka nĩ wĩtwarĩte revo ĩngĩ ya wĩhũge wa kĩjeshi magathiĩ gĩkĩro kĩngĩ thutha wa Iran kũmagũthĩra gĩthambĩrio kĩa maguta. Ona nĩ kũratuĩka Saudia nĩ ĩrecirĩrĩria kana onayo no ĩkorwo ĩkĩingĩrĩra mbara ĩno magũthe Iran onao Malaysia no magũthe icukĩro ciao cia maguta nĩ ũndũ wa kũgũthwo na makoneka kana mageciria maragũthĩtwo gũtarĩ ũndũ mekĩte. Gĩthambĩrio kĩa maguta kĩa Saudia kĩrĩa kĩgũthĩtwo nĩ kĩnene mũno gĩtagwo Ras Tamura na kĩrutaga mabuba 550 ma maguta oro mũthenya no rĩu nĩ kĩhingĩtwo gĩkĩ gĩthambĩrio kĩa maguta ngathĩti ĩno rĩga ũrĩa gĩatũmĩirwo drones gĩcoka gĩkĩgũthwo rĩu Saudia nĩ marakarĩte mũno Malaysia onao mahota gũtũma bomu magũthĩre Iran maguta. Kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩ gĩkwagagia thĩ yothe no mũno wĩharĩrie haha nĩho bei ya maguta ĩrĩcoka gũtuĩka nĩ kũrũga igũrũ. Ndeto yothe nĩ ndeto ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard Kĩa na ngathĩti ya The Nation. Kenya nĩ komithĩtie tharĩko iria itabanĩtio nĩ bũrũri wa Iran ici nĩ tharĩko itabanĩtio mabũrũri-inĩ marĩa mena mbethi cia kĩjeshi cia Amerika na President William Ruto akoiga ũyũ nĩ ũndũ ũgwati tondũ nĩ ũndũ ũgũthiĩ na mbere na gũtheremia mbara gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩothe. No Kenya nĩ ĩroiga atĩ gũtirĩ mwena ĩranyita mbaru mbara-inĩ ici ciothe irathiĩ na mbere no ona Kenya ĩkiugaga ndĩranyita mbaru mwena oro no ũmwe. Kenya ĩgacoka ĩkoiga atĩ kĩrĩa ĩrageria gwĩthema nĩ ũtheremu wa mbara. Collins Ng'oe PS wa Foreign Affairs no arahanyũkĩte kuga atĩ Kenya gũtirĩ mwena ĩranyita mbaru no Korir gũkoneka arahanyũkĩte tondũ ndũmĩrĩri ya President William Ruto ĩronanagia kaĩ Kenya ĩthiĩte mwena ũmwe koguo yarokaga gũthondeka kĩrĩa kĩronaga kana kĩrĩa kĩracokire gũtaũkĩka tarĩ mahĩtia ma mũnene wake. President aronekaga kathiĩ mwena wa gũkomithia Iran. Collins Ng'oe ũririkane nĩwe wĩna maũndũ maya mothe nĩwe PS wa ndeto ici yothe koguo nĩ arahanyũkaga kuga ithuĩ tũtirĩ mwena tũranyita mbaru kĩrĩa tũroiga nĩ atĩ tũtirenda mbara ĩkorwo ĩkĩhunja gĩcigo gĩkĩ gĩothe kĩa Middle East. Israel na Amerika nĩ ciambĩkire tharĩko kũrĩa Iran mũthenya wa Jumamothi na moigaga atĩ meka tharĩko ici tondũ Iran nĩ abangaga kũmatharĩkĩra koguo moigaga magũtha mbere nĩgetha makorwo matana magũtha na tharĩko cia mbere cia Israeli kana iria ciatabanio nĩ Israeli nĩcio cioragire mũtongoria mũkaru wa Iran o wĩtagwo Ayatollah Ali Khamenei. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria maũndũ maya mothe na mathaa magakorwo nĩ mainĩkĩrĩra tũgũkinyia hau.